Tũrakũngũĩra thigũkũ ya mwĩrĩ na thakame ya Kristo. Gĩthomo kĩa mbere gũthoma kuma ibuku rĩa Thama 24 kamũhari ga 3 nginya ka 8. Mĩthenya-inĩ ĩyo Musa agĩthiĩ akĩhe andũ mohoro macio mothe aaheetwo nĩ Mwathani, o na matuĩro marĩa marĩrũmagĩrĩrwo nĩo ciira-inĩ, nao andũ magĩĩtĩkanĩria othe hamwe o ta mũndũ ũmwe makiuga atĩrĩ, Maũndũ macio mothe Mwathani oigĩte-rĩ, nomo tũrĩĩkaga. Nake Musa akĩandĩka mohoro macio mothe ma Mwathani, na akĩroka gũũkĩra rũcinĩ tene, agĩaka kĩgongona kĩanda-inĩ gĩa kĩrĩma kĩu, na akĩhanda itugĩ 12, o ta ũrĩa mĩhĩrĩga ĩo 12 ya ciana cia Isiraeli yatariĩ. Ningĩ akĩrekia aanake amwe a ciana cia Isiraeli, nao magĩthiĩ makĩruta mahaki ma njino, na magĩthĩnja ndegwa, ĩtuĩke magongona ma ũiguano ma kũrutĩrũo Mwathani. Nake Musa akĩgayania thakame yacio kerĩ, ĩmwe akĩmĩĩkĩra mbakũri-inĩ, nayo ĩrĩa ĩngĩ akĩminjaminja kĩgongona-inĩ igũrũ. Agĩcoka akĩoya ibuku rĩa kĩrĩkanĩro, akĩrĩthomera andũ arĩa othe monganĩte. Makĩĩiguĩra, nao makiuga atĩrĩ, Maũndũ macio mothe Mwathani oigĩte-rĩ, nomo tũrĩĩkaga, na nĩtũgwathĩka. Ningĩ Musa akĩoya thakame, akĩmĩminjaminjĩria andũ acio, akiuga ũũ, Atĩrĩrĩ, ĩno nĩyo thakame ya kĩrĩkanĩro kĩrĩa Mwathani aarĩkanĩra na inyuĩ gĩkoniĩ ciugo icio ciothe. Icio nĩcio ciugo cia Mwathani. Ngai arogathwo. Thaburi ya gũcokerwo tũkũmĩona kuma Thaburi 116. Narĩo icokia tũgũcokia ta ũũ: Nĩnguoya gĩkombe kĩrĩa kĩa ũhonokio, thathaiye rĩĩtwa rĩa Mwathani. Nĩnguoya gĩkombe kĩrĩa kĩa ũhonokio, thathaiye rĩĩtwa rĩa Mwathani. Na tũkũina ũũ. Nĩnguoya gĩkombe kĩrĩa kĩa ũhonokio, thathaiye rĩĩtwa rĩa Mwathani. Nĩkĩ ngũthukĩra Mwathani nakĩo, nĩ ũndũ wa wega wake wothe ũrĩa njĩkĩte? Nĩ kuoya nguoya gĩkombe kĩa ũhonokio, thathaiye rĩĩtwa rĩa Mwathani. Nĩnguoya gĩkombe kĩrĩa kĩa ũhonokio, thathaiye rĩĩtwa rĩa Mwathani. Arĩa marĩ ũiguano nake-rĩ, ikua rĩao nĩ ũndũ wĩ bata maitho-inĩ ma Mwathani. Ĩ Mwathani ti-itherũ niĩ ndĩ ndungata yaku, nĩo ndungata yaku, mwana wa ngombo yaku ya mũndũ wa nja, wee-rĩ nĩ ũnjohorete, nĩ ũnjohorete mĩhĩndo. Nĩnguoya gĩkombe kĩrĩa kĩa ũhonokio, thathaiye rĩĩtwa rĩa Mwathani. No ngũrutĩre magongona ma gũcokia ngatho, ngĩthathaiye rĩĩtwa rĩa Mwathani. Ngũkĩhingĩria Mwathani mĩhĩtwa ĩrĩa ndehĩtire, kũhingia ndĩmĩhingie andũ ake othe marĩ ho. Nĩnguoya gĩkombe kĩrĩa kĩa ũhonokio, Thathaiye rĩtwa rĩa Mwathani. Nĩnguoya gĩkombe kĩrĩa kĩa ũhonokio. Thathaiye rĩtwa rĩa Mwathani. Gĩthomo kĩa igĩrĩ. Gũthoma marũa ma mũthure Paũlũ kũrĩ Ahibirania, Ahibirania 9, kamũhari ga 11 nginya ga 15. Ariũ a Ithe witũ, ĩndĩ rĩrĩa Kristo okire, aarĩ mũruti igongona cia maũndũ marĩa mega makĩria gũka-rĩ, nĩ aahingũrire hema ĩrĩa nene na njagĩrĩru makĩria, o ĩrĩa ĩtarĩ thondeke na moko, ũguo nĩ ta kuuga ndĩũmbĩtwo mĩũmbĩre ya thĩ ĩno. Agĩgĩtonya handũ harĩa hatheru ihinda o rĩmwe rĩa kũigana, atakuuĩte thakame ya mbũri na ya njaũ, no akuuĩte thakame yake mwene. Agĩgĩkorwo akũũrĩte andũ na ũkũũri ũrĩa ũtagathira. Tondũ kũngĩkorwo atĩ thakame cia mbũri na cia ndegwa o na mũhu wa mori icinĩtwo ciaminjaminjĩrio andũ arĩa mena thahu nĩ ihotaga kũmatheria, mĩĩrĩ yao ĩthahũke-rĩ, githĩ thakame ya Kristo o we werutĩire Ngai atarĩ na kaũũgũ na ũndũ wa muoyo ũrĩa ũtũũraga tene na tene-rĩ, ndĩngĩkĩria mũno kũmũtheria thamiri cianyu nĩguo mũtigane na ciĩko iria irehage gĩkuũ na mũtungatagĩre Ngai ũrĩa wĩ muoyo? Na tondũ ũcio nĩwe mũiguithania wa kĩrĩkanĩro kĩngĩ kĩerũ, nĩgetha arĩa metĩtwo makagaĩrwo igai rĩtagathira, o rĩrĩa merirwo, kuona atĩ nĩ harĩ na gĩkuũ gĩkuĩtwo kĩrĩa kĩmakũũrĩte mahĩtia-inĩ marĩa maahĩtirie hingo ya kĩrĩkanĩro kĩrĩa kĩa mbere. Icio nĩcio ciugo cia Mwathani. Ngai arogathwo. Rwĩmbo rwa Injiri. Aleluya, aleluya. Mwathani ekuuga atĩ niĩ ndĩ mũgate ũrĩ muoyo ũrĩa waumire igũrũ. Mũndũ ũrĩa ũngĩrĩa mũgate ũyũ nĩagũtũũra mĩndĩ na mĩndĩ. Aleluya, aleluya. Gũthoma Injiri theru ta ũrĩa yandĩkĩtwo nĩ Mariko 14, 12 nginya 16, 22 nginya 26. Mũthenya wa mbere wa thigũkũ ya mĩgate ĩtarĩ mĩĩkĩre ndawa ya kũimbia, ũrĩa gatũrũme ga kũrĩo Bathaka gathĩnjagwo, arutwo a Yesu makĩmũũria atĩrĩ, ũkwenda tũgakũhaarĩrĩrie irio cia Bathaka kũ? Nake Yesu agĩtũma arutwo ake eerĩ akĩmeera atĩrĩ, thiĩi itũũra-inĩ na nĩmũgũcemania na mũndũ ũkuuĩte mũtũngi wa maaĩ. Mũrũmĩrĩrei, mũingĩre nyũmba ĩrĩa arĩtoonya, mwĩre mwene nyũmba ĩyo atĩrĩ, mũrutani ekũũria atĩrĩ, ĩha nyũmba ya ageni harĩa ngũrĩĩra irio cia Bathaka hamwe na arutwo akwa? Nake nĩekũmuonia nyũmba ya igũrũ ĩrĩ haarĩrie. Amuonia, mũtũthondekere irio cia Bathaka kuo. Nao arutwo acio magĩgĩthiĩ itũũra-inĩ, magĩkora maũndũ mothe o ta ũrĩa Yesu aamerĩte, magĩkĩhaarĩria Bathaka. Na rĩrĩa maarĩĩaga, Yesu akĩoya mũgate, akĩũrathima, agĩcoka akĩwenyũra, akĩũnengera arutwo ake akĩmeera atĩrĩ, oyai, ũyũ nĩ mwĩrĩ wakwa. Agĩcoka akĩoya gĩkombe, na aarĩkia gũcokeria Ngai ngatho, akĩmanengera, nao othe makĩnyuanĩra. Nake Yesu akĩmeera atĩrĩ, Ĩno nĩyo thakame yakwa ya kĩrĩkanĩro ĩrĩa ĩgũitwo nĩ ũndũ wa andũ aingĩ. Ngũmwĩra atĩrĩ na ma, ndigacoka kũnyua ndibei rĩngĩ kinya rĩrĩa ngamĩnyua yerũhĩtio ũthamaki-inĩ wa Ngai. Nao marĩkia kũina rwĩmbo makiuma magĩthiĩ kĩrĩma-inĩ kĩa mĩtamaiyũ. Injiri ya Mwathani. Nĩ twagũkumia we Kristo. Ĩrai arĩa metĩtwo, iruga nĩ ihaarĩrie, ũkai kĩgongona-inĩ kĩa irio cia Mwathani. O nake ũrĩa ũnyotiĩ nĩoke kũrĩ Yesu anyuĩre gĩthima-inĩ gĩtahũaga. Ĩno nĩ Ekaristia, mwĩrĩ na thakame ya Kristo, irio na kĩnyuo kĩa muoyo. Yesu we mwene nĩoigire atĩrĩ, ũrĩa wothe ũrĩaga mwĩrĩ wakwa na akanyua thakame yakwa ena muoyo wa tene na tene, na niĩ nĩngamũriũkia mũthenya wa mũthia. Nĩ ma, rĩrĩa twamũkĩra mwĩrĩ na thakame ya Kristo, Kristo aikaraga thĩinĩ witũ, agathondeka gĩikaro thĩinĩ witũ, agaikarania na ithuĩ nĩgetha o na ithuĩ tũmũtũũrĩre. Mũtheru Thomas wa Aquinas akĩaria ũhoro wa Ekaristia nĩoigire atĩrĩ, thĩinĩ wa Ekaristia nĩ harĩ kũhonio, kuoherwo kwa mehia, gĩkeno kĩa ngoro, na ũingĩ wa iheo cia kĩĩroho. Nĩ tũgĩkũngũĩrei twĩna gĩkeno na wendo mũingĩ, na tũgĩe na gĩtĩo kĩa Ekaristia theru. Reke Ekaristia ĩtuĩke kĩhumo na gatũũrũ ka mũtũũrĩre waku, tondũ ũyũ nĩ mũgate umĩte igũrũ wa gũtũteithia tũgakinya igũrũ. Nĩ tũgĩcokei makanitha-inĩ tũkũngũĩre na twamũkĩre Ekaristia, tondũ ũtũũro witũ wothe ũtuĩkaga mwagĩrĩru twamũkĩra Yesu na twamwĩtĩkĩria athamake ngoro-inĩ citũ. Ngai kĩhoti yothe aromũrathima, Ithe, Mwana na Muoyo Mũtheru, nĩ gũtuĩke guo. Kwamũkagĩra mathomo ma mitha ma o mũthenya na rũthiomi rwaku. Subscribe thĩinĩ wa YouTube channel Wĩtĩkia Witũ kana Facebook o ũndũ ũmwe na Twitter Wĩtĩkia Witũ. Nĩ mathomo ma mitha ma o mũthenya o kĩroko rũcinĩ tene, no no mathikĩrĩrie o thaa iria ũngĩenda. Wĩtĩkia Witũ ũkĩreherwo nĩ Father Michael Thang'wa. Wĩtĩkia witũ rurumo, wĩtĩkia witũ rurumo, kana rurumo kĩciĩko.